Ngui ici twarigwo atiriri cirathomithio niki na Gĩthũngũ cikarega gũthomithio na Gĩkũyũ na Gĩthweri kana na Gĩcaina? He maũndũ merĩ ngwenda gũteithio mũthĩ. One, ũgĩkorwo Ngui ũragũrĩra cũcũ wanyu na ndoĩ ruga ĩngĩ Gĩkũyũ, ũke ũnjĩre tũkũmĩambia na Gĩkũyũ kuma ge kanini. Koma. Koma, ũkĩra, ũka, thiĩ, rora, ĩka. Hihi nĩ mũthiaga kũrora Ngui icio kũrĩa ciathiĩ na mũgacihe training kũrĩa mwenderia mũndũ ũcio? Niĩ maita maingĩ ta hakwa nĩ thiaga mũno na ingĩkorwo ĩkĩte Ngui yakwa ũru, niĩ nĩ ngũgũtunya ngagũcokeria mbia. Tũtige kwamba kuona mbia, twambe tuone wĩra, tondũ one, wĩra ũyũ nĩguo ũthomithĩirie ciana. Nĩguo. Wĩra ũyũ nĩguo ũndigĩte, wĩra ũyũ nĩguo njĩkagĩra ngari maguta na nĩguo ũndũrĩtie. Koguo niĩ nĩ thiaga kinya handũ ngera mũndũ, reke tũtige biacara ĩno, nĩ ndamĩnina, ke mbia ciaku, tondũ ndikwenda tũgucanie na ngacieheria. Na ingĩona ta tũraremanwo nawe rĩ, ngeta andũ acio a KSPCA. Gwakinya nĩ ũhoro wa mũthambĩrie wa Ngui, nĩ ndĩrona ũrĩa cirakorwo cigĩthambio, ngona nginya ũrĩa ciranyitwo, ona ningĩ ũtheru wa ũrĩa gũrakara gũgĩtheragio, nĩ ndĩrona hena njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩrwo. Mũhũthagĩra mwĩkaga maita maigana na Ngui icio cithambagio na njĩra ĩrĩkũ? Wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ mũingĩ nĩ gũcithambia, gũcithondeka, gũcirora na kĩ, nĩgetha itige gũkorwo na gĩko. Ona tarĩ gũkũ yũrĩ no gwĩtarĩ kwa Ngui. Ndũngĩigua mũrukĩ. Na gũtirĩ nginya ngi. Ona ndũkuona ona ĩmwe, no ngi ya gũcera. Na ndĩgũcera ĩrarĩrĩre gũkũ, tondũ igũkĩrarĩrĩra. Secondly, arĩa mathambagia Ngui nĩ aya. Na ndĩmonetie na ngamera tũgwĩka ũna mũgwĩtia kĩna na kĩna nĩ gĩathira manjĩre. Hihi ũngĩkorwo na Ngui ng'eni kana gũkorwo Ngui nĩ yahĩtia nĩ yakiuma nja na nĩ ndĩkĩũĩ andũ arĩa menja, hihi mũhotaga atĩa kũmĩhandle kana kũmũgirĩrĩria atĩ ndĩkae gũkorwo nĩ gũkĩrĩa andũ? Niĩ nĩ ngĩraga Ngui nginya airport na ngamĩrehe gũkũ, no nginya twaranĩrie na Ngui ĩno. Okay, ndigũkĩenda gũthiĩ deeply tondũ nĩ ũndũ wa mĩkorere rũciũ ngĩka ũguo rĩ, nĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka nĩgetha Ngui ĩyo tũgĩe ndũgũ na ĩhane tarĩ yakwa. Ona ĩngĩkorwo ĩna ngoma irĩkũ nĩ tũcinyitaga. Mũhere waku wa irio ta twĩre Ngui ici ciheagwo irio na njĩra ĩrĩkũ kana cikĩrĩa maita maigana harĩ mũthenya? Ithuĩ tũheaga Ngui irio rita rĩmwe, kĩrĩa twĩkaga beceni icio na gũkũ maĩ nĩ maĩ. Ngui yendaga maĩ maingĩ na Ngui ĩkorwo nĩ ĩhetwo ndawa, ndĩrĩ na mĩnyoo, na riko rĩrĩ rĩakĩtwo purpose kũrugĩra Ngui ici. Na nĩ nyingĩ, ta rĩu icio cikwa RN security, haya iria ciothe nĩtwo security, ciarĩkia kũrugĩrwo, ciarĩa, ciathiĩ wĩra, cioka hwaĩ-inĩ, wakorwo megũcikua, ciathiĩ nĩ ithuĩ tũciheaga irio, tondũ tũkwenda matũhere irio, moiga matirahete, kana twĩcirie matinahe. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩkoragwo gĩthiri ya wĩra ũyũ nĩ atĩ Ngui ciaku nĩ irahũna. Training ĩno mũmĩkaga atĩa? Kĩndũ kĩa mbere, Ngui twambaga kũmĩhe rĩtwa nini, ta irio iria ũrona harĩa ciana, tũcihe rĩtwa, cimenye marĩtwa macio, tũrĩkie marĩtwa macio, yũke ũmĩambĩrĩrie. Ngui tũmĩambagĩrĩria na kũmĩra, nĩgetha ũkamĩkania ũkamĩra tiga, ikara, ũka, nĩ tũthiĩ, ĩkamba ĩkamenya maũndũ maigana macio. Yarĩkia kũmenya ũguo rĩ, nĩgetha ũkamĩra atĩrĩrĩ, ndagũtiga haha ũrore cuma ĩno. Koguo Ngui ĩyo ndũkũmĩhe command ithatũ, tondũ gũtirĩ mũtino andũ matiũĩ. One, ũngĩra Ngui sit na come, wamĩhe command igĩrĩ, atĩ ikara na ũke. Wĩ ndũngĩikara na ũgĩũke. No Ngui ĩbatiĩ ĩheo one command, sit na ũtige nayo. Ũmĩre stay na ũtige nayo. No ndũngĩmĩra stay, come, sit. Wamĩtukania. Nĩ mũkoragwo na gĩthomo kĩrĩa mũkoragwo mũgĩthomithia andũ arĩa mekwenda kũiga Ngui kana mũndũ ũkwenda kũrera Ngui gwake? Gũkũ na mũndũ ũngĩenda gũthoma ũhoro wa Ngui, one, nĩ ngũmũthomithia. Two, angĩũka haha, agũka akore mũndũ wakwa wa wĩra. Second, andũ marĩkia gũthoma rĩ, twĩna certificate tũheanaga. Certificate iria tũheanaga rĩ, tũheaga andũ marĩkia gũthoma. No tũtingĩkũhe certificate tondũ tũtingĩkũhe certificate kũrĩa nĩ warĩkia gũthoma, ũcoke ningĩ rũciũ wambie gũtũhũrĩra thimũ atĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ Ngui moko. Twambaga kũ-make sure atĩ nĩ ũĩ kũhandle Ngui, tondũ kĩndũ kĩa mbere, one, he nyamũ Ngui twambaga kũ-make sure atĩ no, ta Ngui ici ona cingiuma ciothe, haha gũtirĩ mũndũ ũngĩrũma. Niĩ no hote kũ-protect Ngui ici na itingĩkũrũma na itingĩrũma ũyũ ona ũyũ na aya angĩ. Koguo nĩ ngũhota kũ-guard Ngui icio, niĩ nĩ ngũhota gũcinyita na gũcikani. Ndũtingĩkũne maratathi tuge nĩ ũĩ na ndũĩ. Rũciũ Ngui hingũrĩrwo twĩragwo nĩ ciarĩa ciana, ta iria ciarĩa ciana kũrĩa mathĩra. Ũcio rĩu ti wĩra mwega.
ati rero mugate Ngui ati rumira ria mamu wanyu ati gutirare mundu mucii ndiraria muiritu wa wira ucio ti wira wa Ngui na no ndicire ikuge watch ni amenya munene wao aramera marore come on stop igatiga mundu ngienda guka kugura Ngui hihi mundu angimunyita atia kana mungiaraniria nake na njira iriku mundu ngienda guka guku gwitu eguka Naivasha town yes oige tu handu hetagwo Gituamba kana Kinamba na namba yakwa ya thimu ni 0720 266 808 Hau ni okanaga kiria thank you gaka getagwo atia gaka ri ndikanyite kanyite tiga gatingi kuruma ni kana yes riu gaka getagwo ino ni Ngui twitaga Graden uyu ni my son uyu ni your son uyu my son etagwo Jeff Githogori okay na ni agukwira na ni onake no athomeire uhoro yo ona ndakwira ati ni muthomu ona kungira no riu ni moya atiriri indo ici ni citu na nicio mateithĩtie riu we ungigathie ni ukanjira muthenya umwe atiriri wira uria ndonete na ndauga ndikariganirwo uguo muoka na Ngai arathime timu yo yothe iguku na ndacokia asante sana ino wanjira itagwo ino ni Graden na ni mwana ni mwana na tariu kangaga ingetua kuga ni kuka ndoka kugura ri onako tukiugire hatiri kiria ri ni hani ino Graden ri twendagia 200 matwendi na muico mundu angikorwo ati ni ararira muno ri gaka ni ta gakari gakwa ino ni ngari ino twendagia 200 matwendi na 180 ona itari ni ndirakwira thogora ucio toriri mwene ungikorwo uyu ndungiuma guku tautete 250 mamu wao ngimukora no 250 na ingiko itari haku na thimu ndirathie ri no makwerire atiri tukweheria 10 nginya tukoria muthee ati thank you muno akaiwa hamwe murathime asante sana ikarajuna katingiruma ciarĩ kana haya he tukiugia ati atiga njokie ngatho cia mwanya we twakorwo turi nawe kuma riri twambirie tabarira o nginyagia riu ihinda ria kinya ria kuga twiriga etagwo Wamadogi na ningetwo Kimiti wa Gitau kuma mucii uyu wa guku kwa Wamadogi tuganire hamwe twaririe ino ni tabarira wendete mugambo wa murimi riu nie ni ndatigwo na gaka na kuringana riu wega ni ndakiheo kuma nguma na kwatia Nige kuria acha nige kuria ebu rudisha acha